Good, thank you. Gũthina mbere na kwirorera Inoro TV. Twitura ritagwo Rari. Rari nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu, ĩmwe ya kaunti iria cikoragwo na andũ aingĩ mũno. Na tũrĩ na Mheshimiwa John Mburu nĩ wa gũthurwo gũkũ Rari. Tambe tu ũhoro ũcio wa title deed. Ũrĩa ũgwĩka tondũ Tarũirũ nĩ marateithirio mũno nĩ Mheshimiwa Kĩng'ara kũreherwo ũhoro ũcio wa andũ. Tũrarĩ nake kũreherwo no kũu kesi ciacio nĩ tofauti na kesi cia Rari. Tondũ kesi ya Rari nĩ non case ya mĩgũnda 300 hĩndĩ ĩrĩa green card ciacokagio ciacio citiacokirio. Arabu kwĩna mĩgũnda ĩngĩ rĩngĩ yarĩ public land na title ciao rĩngĩ cina andũ kĩũmbe. Na nĩ tũracemania na county government tondũ thikũ icio wĩra ũhoro wa mĩgũnda nĩ wacokire mũno mwena wa county government. Na tũracemania na county government na National Land Commission na Ministry of Lands. Na nĩ tũcirĩte rĩu twĩ process-inĩ ya andũ metagwo technical team kũmenya harĩa title green card icio ciathire. Tondũ ciethwo maobici mothe citironeka. Nĩ green card ta cia kũguo. Nĩ cia handũ hamwe tu hetagwo Kĩnarĩ, nĩ Kĩnarĩ gwitũ kũrĩa niĩ nyumĩte gwitũ mũciĩ. Na nĩ gacigo getagwo Kamũkombi-inĩ. Green card nyingĩ nĩ cia Kamũkombi-inĩ citarĩ ho na gũtuĩka kwĩna ingĩ cihutĩtie matũra mangĩ hanini. Na kwĩna mĩgũnda ĩngĩ yathiũrũkĩirio ũguo Mũtitũ nayo ndĩarĩ na title ciayo na nĩ Moi waheanĩte mĩgũnda 36. Ĩno ĩngĩ itũ yarĩ 1407 mĩgũnda. Green card icio imwe nĩ ciaumire hagĩtigara ta green card 300 ma kĩndũ. Rĩu twĩna kamĩtĩ ikarĩte thĩ ya gũthuthuria ũhoro ũcio. Ona ire tũrarĩ na deputy governor tũranjĩtie na governor witũ ũhoro ũcio. No hĩndĩ ya governor witũ maũndũ ma mũkora rĩu ũhoro ũcio ndũkoretwo ũkĩamba gũthiĩ na mbere. No rĩu ningĩ ndĩraũrumũkirie na deputy governor Nyoro ũrĩa wĩho tondũ nĩguo rĩu ũtongoria ũrĩa wĩho. Na nĩ arani promise rĩatĩ onake tũkũbuata ũhoro ũcio nginya tũtige nĩ warĩka. Tondũ twĩna timu ĩrabuata rĩu kĩrĩa twarĩkia maũndũ ma gũkũ obici Kiambu kũrĩa tũracemania twatigĩrĩra nĩ twaciona kana nĩ ciathondekwo ingĩ tũgũthiĩ ground tuthiĩ mĩgũnda ĩyo tuone andũ arĩa me mĩgũnda-inĩ ĩyo twatigĩrĩra atĩ andũ arĩa me mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩyo green card yandĩkĩtwo no gũci-release. Good. Haya, please Kamau njũrĩria Mheshimiwa ciringi milioni 3 cia Mbaũ-inĩ primary ciathire kũ na nĩ eranĩire na rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma wathiĩ Mbaũ-inĩ na ũkĩmerĩra milioni 3. Mũndũ ũcio ndĩraria ma ndĩrarĩ Mbaũ-inĩ ta mĩeri 3 mĩthiru au ti mwaka bana na financial budget ndĩramerire financial budget-inĩ ĩno nĩ ngũmekĩrĩra mbeca icio nĩ ũndũ wa renovation ya thukuru milioni 3 milioni ngwĩciria ndĩmekĩrĩire makĩria tweka BQ cia thukuru ĩyo ngwĩciria nĩ ciragwĩciria nĩ milioni 3 no ngwĩciria ũguo meterere oro ũguo koguo already ci budget-inĩ ya mwaka ũyũ koguo na budget-inĩ ya mwaka ũyũ nĩyo yanjagia 2019 2020 koguo harĩa thirikari ĩgũtũnera mbeca cia CDF Mbaũ-inĩ primary ĩgũkorwo ĩgũkorwo ĩna milioni 3 ĩgũkorwo ĩna mbeca icio ĩtatwĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa tatũnore haha watwĩra atĩ 30% ya mbeca iria mũneagwo nĩ basarĩ ũguo nĩ watigwo na 70%. 70% nĩyo thiaga naku ũgayanagia maũndũ maingĩ kwĩna administration ta 6% kana 10% 6 to 10%, kwĩna environment 2%, kwĩna sports 2%, na rĩu icio ingĩ citigaraga development cikoragwo cikĩndũ 48% milioni 48. Rĩu icio nĩcio cikoragwo cia development budget. Rĩngĩ nĩ harĩ administration ya development budget iyo tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo monitoring and evaluation rĩu cikatigara ta milioni 45. Icio nĩcio gayanagia ward ciothe. Koguo o mwaka hihi o ward nĩ ĩrarĩha average ya kuma ciringi milioni 7. Development irĩkũ mũmbunge nĩ wake na mũmbunge arutaga wĩra wa security ũrĩa ũrarutwo nĩ maũndũ ma national government na ũhoro wa education tondũ nĩguo wa national government ũcio ndwarĩ devolved. Ũhoro wa maĩ ithuĩ tũtihutanagia naguo tondũ nĩ wa county tũhutanagia na ũhoro wa maĩ ũrĩa ũrahutania na mathukuru nĩ ũndũ wa mathukuru nĩguo. No apart from that niĩ nĩ thiĩte kwa National Irrigation Board na tũhotete gũkorwo tũkĩhoera Rari water pans ici nĩgetha tũkarĩmaga kũrĩa Ngurumo hĩndĩ ĩrĩa kwara na tũraheirwo water pan 100 na ũmũthĩ na ira tũratindĩte kũu na mainjinia gũkorwo tũgĩthima water pan icio nĩgetha tũkorwo tũkĩenjera andũ mĩciĩ yao nĩgetha makorwo makĩrĩma nacio nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrara. Haya, good. Tũracoka tũgathiĩ maũndũ mangĩ ma national tarĩu ũngĩrora maũndũ ta ma thitima rĩmwe andũ marigagwo thitima nĩ cia tarĩu ithuĩ nĩ tũkĩraga matawa tarĩu thaa ici nĩ ndĩrekĩra matawa kũrĩa Kĩmende taũni na nĩ hĩndĩ marenjerwo marima na matawa mau nĩ ma national government na ndĩrekĩra harĩa Kijambe Gĩciĩngo na ndĩrekĩra harĩa Soko Mjinga na tũgwĩkĩra nginya Kagwe na gũkũ kũrĩa na gwĩkũ ũngĩ maraiywo no tũgũthiĩ tũgĩkĩraga twekĩra matawa mau twamakia nĩguo tũcokaga rĩu tũkamane county government ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũmamanage. Haya, good. Kĩrute wĩra na mũrũmĩrĩre ũrĩa mũingĩ ũrenda tondũ 2022 ngũciria he ũrĩa mũingĩ ũkarora. We mũmbunge wa gũthurwo rita rĩa mbere rĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ kwĩ moritũ mũgeragĩra tondũ nĩ tũkũigua atĩ njoka ciĩ mathĩna maingĩ. Ndĩ mũmbunge wa gũthurwo rita rĩa mbere o ta ũrĩa wanagĩthiĩ secondary
mwagitonya form 1 mwamba kunyitana na tumwana turia tungi mukamenyana nigetha mukimenya uria mukuru wamba bara no kuri mathina mau tondu we warita ria mbere ri undu wa mbere ni hinya muno gituo ciamani wa kamiti na gutuo ciamani wa kamiti ni kaingi ni harenda ka experience keho na ni gutuo ciamani wa kamiti advantage ni nyingi hari andu akwanyu tondu haria cigikigaywo ri we ni woreka atia no rakigaya koguo ni ukuhota gutahira andu akwanyu makiria koguo rita ria mbere ugithurwo ni ukoragwo na challenge cia gugithoma mitaratara na maundu no ukoragwo na challenge ya gukorwo ugitonya maofici ma thirikari tondu ndukiri na history ringi ya gukorwo ukimenya PS wa hana no ni hakiendaga mwanake mugi na mwanake wina mituki uguo no uge muingi ni uhitagia ne gucenjia atongoria ni uhitagia na urimwe no ugikaga wega tondu ndungikorwo ugicenjio hatari na gitumi ugicenjio ringi ni ugikoragwo uremete muingi ndwire mwe muingi naguo no ukiroraga tariu ningi ya kurutira andu arari wira ri ndikumera matikajenjie thi tondu ni turabatara gukura no nginya ndimatuge nigetha mone gitumi gia kunjokia no nginya marore advantage ya gukorwo makinjokia gukira kunduta tondu riu manjokia ni maramenya ni gukorwo ndakura kura giciaca gukorwo riu ndi amwe atetia Mount Kenya aria me iguru muno tariu ngirora gwitu Kiambu county ni andu anini muno macokire ni mheshimiwa Icung'wa mheshimiwa Koinange na Jude Jomo na wa marora acio no mahetwo ite cia kuria bunge cia kurugamirira Icung'wa ni chairman wa budget Koinange ni chairman wa internal security Jude Jomo nake ni vice chairman onake wa kamiti ya gwiciria delegated legislation imwe yacio koguo ni harabataraga muno gukorwo ugithii rita ria keri nigetha maundu maingi gukorwo ukihutania no ningi mundu egucagurwo no nginya uguthuke nigetha urehere andu anyu maendeleo tariu ungithii kuria gwitu na waigua bara riu ni kwanjia turathiuruka uguo na ma contractor ni kwanjia turajia gucia yakigwira mutimenyaga mawabici andu kwere mwe andu makiaragia uguo nigetha o hindi ona ndamakire muno tondu office nginya iria magwetire andu aria mari anene marutirwo aria mari anene tio meho rio ni ungi riu ndakiugire oi haithuru no kwaga kumenya ni ku magite kumenya nikio magite mituki ya gukorwo magiteithia rari na nikio muingi wa rari wonire mundu ucio ni agirire kwega gwikete gukorwo akihera koguo ma office wiki ya mbere githira na wiki ya keri ungikorwo wi mundu wina mituki na nie ndi mundu witagwo first learner ngoragwo tutonyete ma office mau na tugakorwo tukinyitanira na atongoria maobici mau na tugakorwo thengiu ni kurikia ciurigire tukirikia arari Kiambu ni turakimenya maundu maria mari kuo ungiuga atia Kiambu irabatara ki Kiambu igukura atia Kiambu ingikinyukia makinya ma uthii wa na mbere atia ni tugite na approach ngitatongoria Kiambu tondu Kiambu ni twagire na gathina gukigia na thina wa governor witu agikorwo ndariho na deputy governor agicoka akioya giti turakia na micemanio tukanyitanira deputy governor akarehe maundu maria mothe abangite on the table na ithu tukamurehera maundu ma national government on the table tutige gukoragwo kire head ni gucindana turacindana turenda gukoragwo ni go compliment one another turenda Kiambu witu ikorwo na retine kure na retine ne muno koguo na tugicira uhoro wa bara icio tutiracira ciciarari turacira bara citwekanie kuma rari ciumirire miena iri ingi nigetha cikorwo cikihingura Kiambu tutige gukorwo mundu agitengera ihenya riake wina kamuti gaku no uratengera wau hindira muratengera ihenya ria kamuti mwagirire gutengera muneanite kamuti nigetha ihenya riu rigakorwo ni murathii wega koguo Kiambu turathii tucirite twi hamwe na ndina witikio tukiginina miaka ino ingi itatu itura ria Kiambu ni rigukorwo rigikura riothe na njira nene muno na twina support utongoria wa iguru na njira nene muno kia muico please kama waka ngethe njuriria mweshimiwa uhoro wigie gitivia primary hindi ya campaign wathire ukimera ni ukamakira cioro na riu ni miaka iri turari ku baratha gitithia last week na muingi wa gitithia ni ura complainire muno nginya horo wa thukuru iyo ni undu wa performance na turathondeka ati ni tugwika mucemanio thukuru na ne thiete thukuru nginya tugeka project ya environment na gwikorwo no kioro kimwe gitarabatarana no twara priority muno itura riu gitithia mix ni kuo kurana thina muno turamakira irathi igiri na gitithia girls turamakira dormitory na ni twina mbeca cia gitithia chief camp o hau gitithia na riu already icio cia budget na ni twajitie gwaka koguo kioro giki ni tugugiaka na emergency no muno kire turabatara gitithia primary ciana ni ciranyiha muno gukira irathi iria ciari kuo ugakora riu irathi nyingi riu ni cienjeje gutwika empty na kioro no kega no ni turameciria muno uhoro wa kioro kiu no muno tureciria uhoro wa performance ya ciana ni iranyiha rari tirari yothe o itura ri ukumona matura mamwe ciranyiha kwi mangi ciraingiha na njira nene muno tari itura ria gitithia itura ria kaga gwakora thukuru ya ciana 400 riu ina ciana 200 no na kuo kuria mwana wa gwitu kinari
gutire thukuru nyihitie ciana ngiri imwe cirarĩ 400 rĩu tũthiĩte kũu no wĩra tu ugo horo mheshimiwa Jona na nĩ wekaga tondũ naria cia tangatanga na kĩereweke aca rĩu thikũ ici tugĩte nĩ kwamba gũkũria matũra maitũ nĩgetha tũkĩhota gwĩciria ũhoro wa level icio ingĩ tũreciria ũhoro wa Wanjikũ witũ ũrĩa ateithĩkĩte na mũtũrĩre na Wanjikũ witũ ateithĩka na mũtũrĩre twanyitanĩire ithuĩ ta njumbe kwamba gũteithia Wanjikũ nĩ tũgakorwo tũkĩhota gũcira maũndũ mega mũno ma rũciũ hĩndĩ ya Wanjikũ arauga ona nĩ mũndũ ũyũ nĩ anjirĩrĩre tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega no ndũngĩheo mandate ya gũcirĩrĩra mũndũ wa gwaku ũtamũteithĩtie utagĩkorwo ũkĩmũgĩciria ũrĩa ũkũmuongerera value no gũkorwo kwĩci koguo njĩre mũikari wothe wa Rari kuma kũrĩa Nyandũma ũke ũguo ũthiĩ nginya Kambũrũ ũikũrũke nginya Kagaĩria-inĩ kũrĩa tũrarĩ mũthenya ũngĩ na kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira gũkĩrora bara ĩyo tũrauga mathukuru no gũthiĩ na mbere gwaka gĩthomo gitũ no gũthiĩ na mbere gũkĩria no gũthiĩ na mbere gũthondeka security itũ na ndigĩrĩre itũra ritũ nĩrĩo kĩna na njĩra nene mũno Ngai amũrathime nginya mwena wa kũrĩa Rare kũrĩa ndĩrathiĩ Baratha mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa escarpment ndĩrathiĩ Baratha ndagĩka ĩno nginya Kabunge nginya mwena wa gwitũ kũrĩa Kĩnarĩ ngeithie maitũ witũ nyina wa Kĩrugo tata witũ ndĩmwĩre kuratu maitũ hau no Ngai agĩkũmenyerera akũhe matukũ maingĩ no tũkuonana hĩndĩ no kainũkia itaha thengio Mheshimiwa Jona no geithio mũno nĩ andũ marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro ndamageithia na Inoro Radio na Inoro TV akuma gwa Kurari ndamageithia acio nĩ au nĩ referee referee mwenyewe acio nĩ akũrĩa gwitũ na Jeff Kevin no Jeff nĩ kwariaragia mũno cia gwitũ ndigwĩciria no wakũ Ndiyo kana nĩ andũ people ake Jeff nĩ wake na ngofu nĩ people nĩ dia Mũrigani Oretha nĩ Mũrigani Oretha Mũrigani Oretha andũ ake nĩ arĩrĩ nĩ akuma Ngong'u andũ ake nĩ akuma Ngong'u no harĩa hao nĩ hau kĩna Ngong'u kone kĩna Ngong'u nĩ Mũrigani Oretha wĩragwo Oretha thengio Mheshimiwa nĩ ũrĩ ũkarĩngĩ tũcira makĩria na ndinona ta kwĩna mbara gwaku ndagũcokeria ngatho Kamau ga Kang'ethe na wĩ mũthuri mwega ũgatwĩtaga kaingĩ nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ matũra maitũ ona ũguo nĩ ciũria iria ndĩrenda ũkanjũragia mũno nĩ kũũragia nĩ maendeleo marĩkũ mangĩ tũrabanga kũrehe nĩgetha na ithuĩ tũgatindĩka thirikari nene maendeleo moka gwitũ itũra ritũ tuokĩra nĩ twahũnia bũrũri ũyũ kabisa thengio mũno mũhe akũrathima mũno thengio mũno ũmwe wa arĩa moyaga thimũ na macokagia SMS woka ndũtigĩraga kũrio ciũria aca okĩrĩa kĩrĩũka ũcio nĩ mũmbunge wa Rari etagwo Jona Mbũrũ nĩwe twatiria na kenderetio nĩgetha njore kwa gĩthĩnji mari ũhoro wa macani na mũthuri wĩtwo Wambũgũ wa Nyamũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ no mbere ĩyo gakwa nĩ rĩtwa rĩake ũka tũinĩre na tũmenyane nawe nĩguo he bata ũtetererie guo niĩ njĩtagwo Kamau ga Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe cia